Itanya-inĩ rĩa gũteithia njamba njithi mwena wa Chuka, NYS nĩ yanjĩtie mũtaratara mwerũ ũrĩa ũgayanĩtio marũngo merĩ. Rĩa mbere rĩrĩ kũruta wĩra na rĩa kerĩ rĩrĩ gũthoma kothi ngũrani. Within 2 weeks from today, we are going to make sure that the afternoon sessions are structured in a way that mtakuwa mnapata mafunzo, mnapata elimu ya mambo ya life skills, entrepreneurship na mambo mengine ambayo yanahusu SACCOS ili tupate kuelewa kabisa. Irore cia njamba njithi ici no cioetwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tũrĩa nĩmĩ tũtinagunĩka nĩ marĩhi marĩa maheanagwo wĩra wa arutwo. We are also encouraging you to turn out from being subjects to citizens. Subjects ni wale watu ambao kitu kitokea kidogo ni barabara, haki yetu. Kitu kidogo pesa imechelewa, tunataka pesa yetu. We have a system that is operational and a system that is functional. Mũmbunge wa Chuka Mũthomi Njũkĩ nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ akiuga atĩ nĩ ũgũteithia njamba njithi kweherera mathĩna ma wagi wa mawĩra o hamwe na kũmeheria waganu-inĩ ũrĩa ũrehagwo nĩ wagi wa mawĩra. Let the youth not be used kufanya kazi ambayo ina maana. Ikifika 2017 youth wetu, usiwe wewe ndio mmoja wale watu wanalalamika na una kitambulisho na kura ya kubadilisha nini uongozi. Tuko pamoja. Njamba ici njithi cikoretwo cikĩhũthĩrwo nĩ ateti ndereti-inĩ ciao, no mũbango ũyũ wahĩmbirie rũgano rũu rwaya gũcenjia. Njũgũna wa Ng'ang'a, Inooro TV.